Mĩario thutha wa gũikarĩra gĩturwa kĩa President William Ruto arugũririe kĩgĩna kĩa Hustler Fund na ngini ya nyingĩ na kũrĩ Akenya gĩkĩro gĩa thĩ arĩa mananagio mahasũla ũyũ warĩ wathi mwerũ mĩtũrĩre-inĩ yao kumana na ciĩranĩro mama iria merĩirwo cia kĩgĩna kĩerũ gĩa kũmakũra ũkĩa-inĩ na maruto kuma bottom makinyio up. This is the fund that is going to equalize all the people of Kenya. Ĩndĩ mĩaka ĩrĩ thutha wa kĩgĩna gĩkĩ kũrugũrio, riboti ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari yonanĩtie mbeca cia mũingĩ ikoretwo ikĩrĩo tau gũtoĩkaine kana nĩ mũbango warĩ mũbange kana no andũ arĩa mahetwo igĩrĩrĩki kũingĩrwo nĩ roho wa ũici na ungumania. Ukinyeria tariki 30 mweri wa gatandatũ mwaka mũthiru mũthia-inĩ wa mweri wa thirikari, kĩgĩna kĩa Hustler Fund gĩatigĩtie ciringi birioni 3.35 na kambuni cia thimũ ciarĩ na furuti ya ciringi mirioni 44.2. Ĩndĩ kũringana na mũthũrimi wa mathabu ma thirikari, ũmwe wa mbeca ici ndũngĩkũrĩkana kuona itiathũrimirwo. Riboti ĩno yonanĩtie ngombo cia kĩgĩna gĩkĩ ikoretwo na maciaro ma mirioni 955 na kĩgĩna kĩa Hustler kĩarĩ kĩamũkĩra maciaro ma ciringi mirioni 110.9. Nacio kambuni cia ũheani wa motungata ciarĩ ciamũkĩria kĩgĩna o ta kĩu. Mũthũrimi wa mathabu oigĩte kambuni ici ciamũkĩrire maciaro ma mirioni 253 mũgarũ na ũrĩa kandarathi ciandĩkĩtwo. Ũguo kĩgĩna kĩa Hustler Fund kĩarĩ kĩamũkĩra maciaro ma mirioni 126, ĩndĩ gũtuĩkaine kũrĩa mirioni 16 ciathire. Gatagati wa kĩgĩna kĩa birioni 12 kĩrĩa kĩrekereirio nĩ thirikari kũrĩ Hustler Fund, ciringi birioni 8 iria nĩ gĩcunjĩ kĩa 64 kĩa ngombo ciothe cikiria kũrĩra kuona akombi matirĩ na ndariri o ciothe cia gũkarĩha ngombo ciao. Mũthũrimi wa mathabu oigĩte ngombo ici irĩ na makiria ya mwaka ũmwe itarĩ cirarĩhwo. Kwa hivyo mimi nataka kuuliza mahustlers wetu wote, tafadhalini msituangushe, hizi pesa mchukue, msifanyie kazi na mlipe, kwa sababu mkikosa kulipa tutakwama. Rivoti ĩno yonanĩtie makiria ya raini 1,000 iria ciahetwo ngombo cia birioni 1.5 ciahingirwo ngombo itarĩ irarĩka kũrĩhwo. Raini ici cia thimũ ciahingirwo na thirĩ wa ciringi 818. Oho raini 30 ciahingirwo itarĩ ciarĩha ona ndururu ya thirĩ wa ciringi 598. Ukifanya biashara 5% inaenda kwa savings yako. Na ni pesa yako, sio pesa ya mtu mwingine. Tunakusaidia, tunakuwekea pale mbele utakutana nayo. Rivoti ĩno yonanĩtie ngombo 880 cia mũigana wa ciringi birioni 1.6 ciandĩkithĩtio maita merĩ, nacio ngombo 235 cia mũigana wa ciringi mirioni 210 itiandĩkithirio. Ũguo kuuga mbeca ici nĩ ciorĩire. Wakũmakania nĩ atĩ ciana iria igaciarwo mĩaka 50 ĩgũka ona aciari ao matarĩ maraciarwo nĩ ciambĩrĩirie gũkenerera matunda ma thirikari ya William Ruto kũhetũkĩra ngombo ici cia kĩgĩna kĩa Hustler. Kambuni itiganĩte cia ũkinyanĩria wa motungata ma thimũ ciandĩkithĩtie ciana 253 iria igaciarwo nginyagia mwaka wa 2073. Ciana ici iria igaciarwo mĩaka 50 ĩgũka igairwo ciringi mirioni 31.1. Nacio ciana cia gatagati wa thikũ 10 na mĩaka 17 nĩ 1,300 na gatagati wacio ciana 1,100 igairwo ngombo cia Hustler Fund cia 681. Rivoti ya mũthũrimi wa mathabu yugĩte kĩgĩna kĩa Hustler Fund gĩtirĩ na mĩtambo o yothe ya kwandĩkithia customer, kũheana ngombo na kũrũmĩrĩra ngombo icio. Ikiuga kĩgĩna gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩhocia motungata ma kambuni cia ũheani wa motungata ma ũkinyanĩria. Oho rivoti ĩno yugĩte bengi na kambuni cia ũkinyanĩria wa motungata ma thimũ ciaheirwo wĩra na njĩra ya ciũria, kuona gũtirĩ maratathi o mothe matemanĩtio kuonania ũheani wa kandarathi na ũguo kĩgĩna kĩa mahustler kĩrĩ hatĩka-inĩ. I have seen Safaricom sit down with Airtel, sit down with Telcom, people who are competitors, companies who are competitors. They have products, but they have sat down out of patriotism, out of minding for the ordinary people of the Republic of Kenya. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.